Nĩ wa kũrĩa Ndaragwa, arerorere Ndaragwa na aranjĩra nĩ wendetwo Ndaragwa no geithĩke. Nĩ ndageithĩka mũno nĩ andũ akwa acio. Haya, ngeithi icio ingĩ ciuma kwĩ Shiro wa Mĩharatĩ. Shiro wa Mĩharatĩ arauga very energetic girl. Wow, thank you. Atĩ ona mati ũgĩtwo girl. No wega tondũ tũtukanĩte ũguo, girl na women na kĩ. Nĩguo. John Gĩthĩnji aranjĩra, "Salimia Wanjiku Muhoo sana, wĩ mũndũ straight and to the point. Advice to voters," tondũ rĩu bũrũri ũyũ wanyu nĩ mũtukanu. Mũno mũno. Ndaikia maitho nĩ gũtukanu, ti ta tene, ti ta ũrĩa mwathuranire 2013, ti ta ũrĩa mwathuranire 2017. Nĩ kwa gũthomboca, nĩ ta gĩtheri kĩna mboco, kĩna noe, kĩna No ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũrĩ ho na kĩrĩa kĩratũma kũhane ũguo, wa mbere nĩ ũguo ndĩraiga, tũtirĩ na presidential candidate na nĩ ũndũ tũtakĩrĩga kuona. Na kerĩ, ona tũtarĩ na presidential candidate, nĩ hĩndĩ ya transition. Ũguo nĩ ta kuga rĩu tamu ya Uhuru nĩ yathira, nĩ mũndũ ũngĩ aranengera. Na kĩrĩa gĩatũmire transition ya 2013 yage gũkorwo ĩ nditũ nĩ ũndũ twaumaga from Mũgĩkũyũ to another. Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ. Koguo mũtukano ũcio nĩ ũrakĩrĩ o expected. Na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ti ta ũrĩa atĩ rĩu wakoragwo woya nomination ya TNA ka ya Jubilee, we rĩu gĩtĩ wĩ almost sure nĩ woya gĩtĩ. Rĩu mbara na gĩthu na siasa campaign cikwambia kuma May, nomination ciahĩtũka, tondũ rĩu ũmenye rita rĩrĩ rĩu tũkĩrĩ na, okorwo nĩ Jubilee, twĩna UDA na twĩna ciama ingĩ tũtangĩ underestimate, tondũ rĩu kĩama tuge gĩa CCK, ona kũrĩ o andũ megũthurwo andũ kĩũmbe. No ũndũ ũrĩa ingĩra andũ, especially aya aitũ, nĩ tũtigei kũrora ĩ tũndũ tũu, tondũ nĩ tũgũthiĩ tũingĩ tũingĩ na siasa ici cia kĩama ti kila mũndũ ũngĩhota gũcithaka. Kwaria ma, rekei ithuĩ tũhũthĩre maitho maitũ gũcunga andũ arĩa tũrona. Nĩ tũtigei kwĩrwo nĩ thuti thuti thuti, no ona twerwo thuti rĩ, nĩ tũrore ithuĩ twambĩrĩirie gĩtĩ gĩa president, tũgakorwo tũkĩmenya mũndũ ithuĩ tũrathura mũndũ nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici na ici na ici, kana tũragũthura ng'ania nĩ ũndũ wa ũyũ no ũndũ ũngĩ no ũngĩ no ũngĩ. Tuoka gavana, tũkamenya atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda mũndũ ta rĩu Nyandarũa ũrĩrehagĩrwo 6 birioni na areherwo 6 birioni nĩ arabatara acigayanie cikinyĩre mũingĩ wothe wa Nyandarũa, cirehe mĩcara yothe. Na ũmenye birioni ici cioka 6, 4 birioni turuma kĩndũ cithiaga gwĩ kĩndũ twĩtaga recurrent kana kũrĩha mĩcara na maũndũ ma o mũthenya. Koguo mbeca iria itigaraga ũkoraga nĩ 2 birioni kana nini gũkĩra ũguo. Koguo no nginya akorwo nĩ mũndũ wa mbere atakĩrĩ na history ya ungumania, tondũ mũndũ wagĩũka gũkiungumania 1 birioni rĩ, andũ a Nyandarũa nĩ wona nĩ magĩkorwo gũtirĩ gũteithĩka megũteithĩka. Twagĩthiĩ okorwo nĩ gĩtĩ gĩa senator, tũgĩkorwo nĩ tũrakĩrora mũndũ ũkĩrĩ na understanding ya watho na mũndũ ũkĩrĩ na gũkĩmenya ĩ tondũ senate kũrĩa nĩkuo nyũmba mũno ya icirĩro, nĩkuo mbeca igayagĩrwo, nĩkuo maũndũ mau mangĩ mothe mekagĩrwo. Tũgĩthiĩ itĩ ici ingĩ ciothe, tũrore gĩtĩ kĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga, na wĩra ũrĩa arutaga rĩ, quality iria tũrabatara he wĩra ũcio rĩ nĩ irĩkũ. Wanjikũ wa Mũhũhũ arenda gĩtĩ kĩa women rep, quality ciake rĩ, tũtanathiĩ atĩ maũndũ-inĩ maingĩ, dynamics nĩ ici ingĩ rĩ, nĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ gũtũrũgamĩrĩra athiĩ kũrĩa bunge rĩ, nĩ arĩ hakikisha gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩminĩtwo gũka Nyandarũa atĩ yatuĩka nĩ yakunywo budget-inĩ. Nĩ arĩhotaga gũtũrũgamĩrĩra, nĩ arĩhotaga kũhĩtũkia mawatho, toguo ndaiga watho wa gũgĩtua Nyandarũa food basket, nĩ arĩhotaga kũrũgamĩrĩra airĩtu aitũ, nĩ arĩhotaga gũkorwo e mũhiano wa atumia aitũ na airĩtu aitũ na youth aitũ. Tukeyũria ciũria ta icio, tũgĩcoka rĩu gũka kũrora haha ũguo atĩ nĩ thuti, nĩ thuti, nĩ thuti, nĩ thuti rĩ, nĩ tũtiganai na thuti, tondũ kwaria makamau, kĩama nĩ mbathi. Kĩama gĩkoragwo kĩ mbathi cia gũthiĩ gũtuoithia kuoya ũtongoria. Tũkĩaria mabũrũri witũ rĩ, as a democracy tũtirĩ tũrakinya harĩa tugaga atĩ ciama twĩna igĩrĩ na nĩcio icio cikarĩte mĩaka 50, cikarĩte mĩaka 100 ta ũrĩa tũgũkorwo kũrĩa America. Ona tũngĩrora wega, kwaria makuma 202 gũka 207, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twakorwo na kĩama kĩmwe. Tumaga naki tũgoka PNU, tũgoka TNA, tũgoka Jubilee, rĩu twĩna Jubilee ĩngĩ. Ningĩ ũmenye nĩ tũramĩcenjirie, ti ũrĩa tũrekĩraga moko, rĩu ĩna ndutura. Koguo ĩno na ti Jubilee ĩrĩa ningĩ twarĩ nayo 2017. No tũgakorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, Jubilee ĩyo mũrauga kana ciama icio mũrauga ticio irĩmũrehagĩra bara, ticio. Ticio imũrehagĩra transformer, ticio irĩmenyaga maũndũ maũndũ ma ũtongoria wa Nyandarua, tũkũgacĩria gĩthomo gitũ atĩa. Nĩ mũtongoria, nĩ mũtongoria. Haya. Rĩu mwena Jubilee ĩna gatutu, ĩna ndutura ĩrĩa ĩngĩrara ya moko. Rĩu we wĩna ĩno ya ndutura. Niĩ ndĩ ĩno ya ndutura ya white. Ya white. Tũrauga nĩ thayũ. Ĩĩ, na nĩyo ũretha nayo, no ndũrĩ wika kũrĩa Na Nyandarua. tũrauga mbele pamoja. Ĩ, niĩ no niĩ ndĩyũĩ. Oh, ndirĩ no. Mũndũ ũngĩ njũĩ ũrarũgama women rep na Jubilee. Ĩĩ. Ndirĩ mũndũ ũngĩ njiguĩte, rĩngĩ makĩrĩ kuo, kĩama nĩ gĩgũgĩtwĩra. No niĩ, no niĩ ndĩkĩũĩ. Nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ mũchunjo hihi. Nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ mũchunjo, no niĩ hakwa no niĩ ndĩkĩũĩ, ndirĩ mũndũ ũngĩ ũrarũgama na Jubilee. Na ndũkwenda ona independent, eh? Ĩ, ndikwenda independent. Tondũ tondũ ndagĩkwĩra hĩndĩ ciothe no nginya ũgĩtue matua, na niĩ ndĩrerire andũ atĩrĩ, na ona mĩcemanio ĩrĩa ndĩreka, ndĩrarĩ na mũcemanio wa atongoria kĩnangobu 300, na wiki ĩno nĩ njũĩ andũ a gĩbĩbĩri nao meharĩrie, nĩ ngũmacerera tũgĩkĩarangia cia gũkĩmera why Jubilee. Na ndĩrakĩmera atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũtongoria rĩ, ndingĩthiĩ ngĩũragia voters a Nyandarua 350,000. O mũndũ nĩ arĩkorwo na woni wake, na woni wake, na woni wake. Niĩ ndĩ ta mũtongoria, nĩ niĩ njagĩrĩire kuonia andũ direction. Haya. Itakorwo ndĩ kĩũrĩ mũtongoria kĩguoya, kana mũtongoria ũtaramenya kũrĩa agĩrĩire gũtwara andũ ake rĩ, andũ a Nyandarua matingĩkorwo nĩ marenjĩhokera kũmarũgamĩrĩra, na ngorwo itua rĩmwe tu ta rĩa kĩama kana kũrĩa tũkũrora, ndingĩhota kũmonia direction. Atĩ geithia Wanjikũ wa Mũhũhũ mũno mũno, nĩ mũrata wakwa. Atĩ ngumo na wega wake iflowete, i overflowete nginya county ya Laikipia. Aya, Joshua Mwangi wa kũrĩa Murang'a nĩ ekwenda kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ũkoretwo ũrĩ na bathi nĩ mũretĩkĩririo rĩu nĩ watho, mũndũ no aume MC athiĩ Ĩ, ĩ, watho ũroigire na which is true. Niĩ ngathurwo mweri 9, ndatuĩkire MCA mweri 8, koguo niĩ mweri 9 ngĩthurwo, wĩra wakwa ũgakorwo ũthirĩte midnight ya mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Ah, ndũĩ Wanjikũ wa Kĩbĩa, mheshimiwa kũrĩa Gatũndũ no Ruling yake nĩ atũra ĩratũteithirie igoti. Mũno nĩ gũtũrio igoti-inĩ, tondũ rĩu nĩyo ĩrakĩheanire ũtheri ũcio atĩ we wĩra waku wĩ MCA, niĩ kũ participate nomination, kĩu ti gĩthurano. Nomination cia kĩama ti gĩthurano. Ona kũneo tigiti ngorwo ngĩ participate ti gĩthurano. Gĩthurano nĩ mweri 9 wa kanana, na niĩ ndathurirwo mweri 8 wa kanana, koguo niĩ ngakorwo ndĩkĩtie wĩra wakwa wa MCA. Mwĩgũtereba maũndũ mũno. Ũguo nĩ watho. Andũ a siasa. Rĩu rĩ, Joshua kwenda kũmenya atĩrĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga wĩkĩte to empower girl child thĩinĩ wa county ya Nyandarua, rĩrĩ ũkoretwo ũkĩrĩ kuo, tondũ wauga gũkorwo wĩ mũhiano mwega kũrĩ tũirĩtu? Girl child rĩ, njuge niĩ ona kũrutithania wĩra na girl child ndinambia ndĩ MCA, tondũ niĩ kũringana na mathĩna marĩa nĩ ndakwĩra, niĩ ona ndarĩmagia nĩguo hihi ona ũkĩone tũindo ta sanitary towels na mathĩna maingĩ mũno. Niĩ ndarĩkia university nĩ ndaiguaga, in fact ona itarĩkĩtie biũ, to NGO ĩyo ndamĩregistrire 2014. Nĩ rĩ ndaregistrire NGO ĩtagwo Candles for Girls Initiative, fully registered ona ũmũthĩ ũyũ, na nĩ tũkĩrutĩte wĩra na NGO ingĩ nyingĩ mũno ciakĩndeithagia na njĩrĩ. Twekaga programs cia cukuru cia kũ empower airĩtu, na nĩ kũma empower through kũmarĩria, kũma empower through gũkĩmahe icio pack icio ciokorwo nĩ sanitary towels na kĩ, na gũkĩma tũgagĩthiĩ nginya na mentors aingĩ na mekũmarĩria na makama guide, andũ a guiding and counseling, okorwo nĩ psychologists. Na wĩra ũcio ngĩkoretwo ngĩũruta mĩaka mĩingĩ, ndiawambia rĩu ndĩ MCA, na ona rĩu ndĩ MCA no ngoretwo ngĩruta wĩra maingĩ mũno cukuru. Nĩ thiĩte cukuru nyingĩ mũno Nyandarua na ona community-inĩ. Ta rĩu hĩndĩ ĩno ya COVID nĩ ndacerire wodi nyingĩ mũno kwarĩria airĩtu, nĩ tondũ aciari nĩ macomplainaga airĩtu rĩu ciana ci mũciĩ, nĩ airĩtu rĩu matua makinyĩte mĩaka 15 16, nĩ maretigĩra ciana ici nĩ igũthiĩ ihenererio ciohe mahu. Na nĩ ngĩkoretwo niĩ ngĩrutithania wĩra na community kwarĩria airĩtu Nĩguo, nĩguo. na kũma guide. Thank you, thank you. Ndĩna ciũria igĩrĩ kana ithatũ tũrĩkie. Ah, nĩ ndona pastor Kinyanjui nĩ oka. Ah, harĩ na kĩũria kĩa wage bill. Wauga atĩ county ĩtũmagwo bilioni 6, 4 igathiĩ mĩcara kana mahũthĩro mangĩ. No twende kũigua woni waku wĩgiĩ kũnyihanyihia wage bill, kũnyihanyihia mĩcara thĩinĩ wa county tũtegũbuta andũ. Ona njuge ti kũnyihia tũgũbatara kũnyihia, niĩ no njuge ũguo, tondũ niĩ ngĩciria na ona kũringana na andũ arĩa mathondekire mbeca devolution, cia maendeleo cingĩhe. Ona ũngĩthoma ti mbeca ciagĩrĩire kũingĩha, Kamau. Nĩkĩ? If anything, mbeca ici citũmagwo county, mũndũ ũrĩa andũ arĩa mokire na ũhoro wa devolution ciagĩrĩire kũrũgamĩrĩra o maũndũ mau cirũgamagĩrĩra. Nao magavana magĩrĩire, nĩkĩo twagĩrĩire tũrore mũno kwanja gĩtĩ kĩa gavana. Andũ mũndũ ũngĩhota gwetha ciringi ĩngĩ. Ta rĩu ũngĩrora na mũhiano Nyandarua rĩ, twanakorwo tũhetwo mbeca ici cia nyamũ ĩtagwo, nĩ gũcinda nyamũ ĩno ĩtagwo Kenya Union of Devolution Program, nyamũ ĩyo twahota rĩ, tũkaheo mbeca nĩ World Bank. Na to World Bank ĩheanaga mbeca, no kaunti nyingĩ ngiuge, ona ũngĩrora ta rĩu Kiambu na kaunti nyingĩ Kabro, mahotete gwaka na mbeca cia World Bank. No to World Bank ĩngĩ fund counties, kwĩna institutions nyingĩ mũno, no korwo nĩ IMF na nyingĩ mũno, corporations international cingĩhota gũkorwo cikĩ fund counties. Koguo ti kũnyihia tũkũnyihia andũ aya, nĩ magavana mamenye atĩrĩrĩ, mbeca ici citingĩigana. Tũgakorwo tũkĩmenya onokorwo to gwetha mbeca kuma kwĩ donors, to nginya twethe kwĩ donors, tũngĩka atĩa ta counties nĩ gwetha tũkorwo tũkĩona an extra income. Na ta rĩu ũmũthĩ ũkorwo niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa gavana, no njuge ũndũ ũrĩa ingĩka, ona ndingĩkorwo na maũndũ maingĩ, nĩ kwamba kũ make sure gavana arĩa mathurwo kũndũ kũrĩa gũtakoragwo na irio, kana kũndũ kũrĩa dry, kana kũndũ kũrĩa nĩ twanyitana nao na twakorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, irio citũ Nyandarua tũtirĩheaga ng'ombe, waru citũ. Ta rĩu ũngĩkorwo ta Nyandarua rĩ, ona tũtaragĩbatara maũndũ maingĩ, no ũrĩmi witũ no ũrani kaunti ĩno tũtekũheo ona ciringi kuma kwĩ national government. Tondũ rĩrĩa devolution yarĩ, kaunti ciagĩrĩire cigĩkinya handũ ona nĩ ikũhota gũ trade among themselves. Actually, ona county governments nĩ ciagĩrĩire citigirĩtio gũkorwo cikĩruta biacara nĩguo ithũkũme Tarĩu mbeca. Ithuĩ no tũhũre biacara na Turukana. Ĩĩ, nĩ Turukana rĩ. Waru na mboga ici citũ. Cigathiĩ ithiĩte kũu, county ĩkona mbeca nayo ĩgakorwo ĩ revenue. Na ta rĩu nĩ thoni mũno Nyandarua gũkora atĩ tũkoragwo na revenue ya milioni 400. Icio nĩ mbeca nini mũno, twagĩrĩire tũgakorwo tũgĩthondeka billions as a Atĩrĩrĩ, county government. Hold on. Atĩrĩ Wanjikũ, Nyandarua ĩthũkũma milioni 400. 400 tu. Ĩgacoka ĩkaneo bilioni 6. One. Cikoima kũ ici ingĩ? Koguo ciagĩrĩire gũkorwo atĩrĩrĩ, Nyandarua tũkĩrogota, in fact ona county ciagĩrĩire gũkorwo mbeca iria o marathondeka, tondũ to gũkĩrogota tũtingĩgĩtindaga tũgĩkĩharaci mũtumia wa kĩbanda kana mũndũ wa nduthi atĩ gabĩbĩte karĩa thũkũma rĩ, mũkanjũ amũrũgamĩrĩire hau amũnengere, na twĩna maũndũ mangĩ tũngĩka as county governments nĩ gwetha tũkorwo tũgĩthondeka mbeca. Ĩkaĩ hau hathiĩ atĩa mũthũkũme milioni 400 mũheo bilioni 6? Rĩu ngũgĩkiuga ũrĩa ngũkĩendaga kuga in short nĩ atĩ ti kũnyihia twagĩrĩire kũnyihia andũ arĩa maratũrutĩra wĩra, nĩ kaunti ciagĩrĩire gũka na njĩra Aya. cia gũthondeka mbeca. Hau arabatara gavana mũcano. Mũno mũcanũku ta Wanjikũ wa Mũhũhũ. Tũthiĩ kĩu kĩngĩ, Wanjikũ wa Mũhũhũ, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrakaragia andũ amwe, makauga na kaba ũngĩatigirwo na national government, tondũ rĩrĩ magavana maneo mathibitarĩ, dispensary na kĩ gĩothe ta gwathũkanire. Ũndũ ũcio ũngĩũrora atĩa wĩ mũtongoria wa kaunti? Njuge ti magavana mothe, tondũ gũkĩrĩ o kaunti ũgima wa mwĩrĩ ũthiaga wega, no ngiuge guo nĩ mũrigo kana gũgĩkĩaga, tuge nĩ hakĩrĩ igoti igwatio nyingĩ atĩ hatikoragwo na separation, atĩ okorwo nĩ mapolicy matigwo national government, counties nacio ciatigĩrwo ũhoro wa gũthondeka mathibitarĩ na kĩ na kĩ. No niĩ ngĩciria na ngĩrora na gwĩciria gwakwa rĩ, ti mũrigo mũnene atĩ maheirwo, tondũ in fact governor nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, okorwo nĩ tũ dispensary tũu tũnini ĩthurwo, okorwo ward administrators na kĩ na kĩ, waziri wa health egũkũ national government na ma PS ake na directors ake no maremwo kũmenya need kana kĩrĩa kĩrabatarĩkana thĩinĩ wa Nyandarua ka governor. Koguo niĩ it wasn't a bad idea kũ devolve health. However, nĩ twagĩrĩire tũkorwo na governor nao maragĩciria outside the box, tondũ tũtingĩkorwo atĩ mbeca iria ciothe tuona rĩ cirathiĩ kũgũra tũtawa, gwĩka tũmaũndũ tũrigana ona gwĩka. Tũgakorwo na governor marakorwo atĩrĩ, kwĩ donors aingĩ mũno o ũguo ngugĩte mangĩũka magatwakĩra structures, atĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩmenya wĩra witũ watigara kwandĩka mandagĩtarĩ, kawĩra kanini mũno. No ũkoraga kaunti matũraga magomaga, no kwaga management, no kwaga kwagaga atĩrĩrĩ management na governor hihi magakorwo makĩaga gũ prioritize health, tondũ ũkoraga he bilioni ici hihi itigaraga igĩrĩ kana ĩmwe point kĩndũ Nyandarua rĩ, health rĩngĩ ĩrabatara ng'ima, na governor rĩ nĩ eranĩire mabara, nĩ eranĩire maũndũ maingĩ mũno. Nĩwona rĩu agakora tũbeca tũtũ twageria gũtũgaya rĩ, tũgathiĩ tũkaga rĩmwe kũigana. Thank you. Na ti atĩ ũraria ũhoro wa kaunti ya Nyandarua tu, ndĩrakũria Aca, ciũria ndĩraria handũ generally, ma ndĩraria generally. Tondũ ũrenda gũthiĩ mbunge ya bũrũri, ti mbunge ya Nyandarua. Ti mbunge ya Nyandarua. Kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ kĩa natharĩ gĩkoragwo moko-inĩ ma magavana, ECDE nĩguo gĩtagwo. Arimũ acio tũrathomaga haha na Njoroge wa Gĩthĩnji tũkona marĩhwo 3000. Arĩa mathiĩ mũno na koguo ngiri na ikũmi. Matikũrĩhwo ĩ. Hau tuge rĩ, hau ningĩ no ũhoro wa gũka tukiuga ũhoro wa humanity, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩ ũkĩ expect arimũ acio ona ciringi 10,000. Kwaria ma thikũ ici, thaa ici ũngĩthiĩ supermarket ũkoraga nĩ wahũthĩra 15,000. Wathiĩ ũgũthiaga kuoya mũgate na matumbĩ, ũgakora nĩ wahũthĩra 8,000. Tũndũ tũigana tũindo tũnini Eh, takĩ. Koguo hau rĩu no magavana macenjie tũ policy tũnini, tũ maũndũ tũnini tũthiĩ tũ arainĩte maũndũ mau, na to makiuga nĩ mbeca itaiganaga rĩ. Again, tũgĩthura magavana rita rĩrĩ, rekei tũrore andũ mangĩkorwo magĩthiĩ an extra mile, matirerĩgĩrĩra atĩ o mbeca ici nĩ maratuonia atĩrĩrĩ, ta rĩu ta ithuĩ andũ a Nyandarua, waru citũ rĩ, tũrĩonaga mbeca atĩa through county government? Haya. Iria ritũ rĩ, tũrĩonaga atĩa mbeca? Ĩ nĩguo tũkorwo atĩrĩrĩ, tũtirerĩgĩrĩra o tũbeca tũtũ tumaga national government. Tũke ningĩ twambie gũ complain tũbeca tũtũ nĩ tũnini, arimũ tũtingĩhota kũmũrĩha mbeca nyingĩ, na gĩthomo kĩa ECDE ti kĩndũ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩ compromise nakĩo, tondũ ĩno nĩyo foundation ya mwana. Twagĩrĩire gũkoragwo nginya ũmũthĩ ũyũ mwana ũcio ũrĩa atĩ tũrwagĩra atĩ gũthiĩ Mang'u High School, na nĩ twanakorwo na debate ona arata akwa, ũrĩa tũrwagĩra gũthiĩ Alliance High School, na icio nĩ public schools, ona ECD cia thirikari reke irũagĩrwo gũthiĩ kuo. Reke ciana imenyage nĩ irĩnyuaga iria ciathiĩ kũu, nĩ irĩnyuaga gacũrũ, nĩ irĩikaraga wega, arimũ makamenyaga ona ũrĩa mawĩra ma thirikari atĩ marũagĩrwo rĩ, arimũ nĩ mararĩhwo mbeca njega. Koguo na mawĩra maya rĩ, arimũ tũtigakorwo atĩ na shortage ya arimũ a ECD. Nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ. Ciũria icio niĩ ndaigua wacokia ndaiganĩra, na ngũkũragia nĩ tondũ cikoniĩ county. Nĩguo. Na ũgũkorwo ũgĩetha gĩtĩ gĩa county, na no agĩtwĩra mĩthemba ya atongoria arĩa tũgĩbatiĩ gũkorwo nao. Rĩu ngwenda uge ũhoro wa Njiko wa Mũhũhũ nĩgetha ũcoke Nyandarũa, wakinya kuo magaithie kuma Kenton nginya Karamton. Kũrĩa Karamton nĩ kwa rĩrĩ. Ĩĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ wa Ndung'u nĩwe chairman wa Leshau. Ĩĩ, nĩ ndĩmũĩ. Na njĩraga kwao kuma Ngai ombire thĩ gũtirĩ kuoneka rami. Ĩĩ, na nĩ mũthuri ũtarĩ guoya, tondũ ũcio na mũcemanio-inĩ nĩ akĩraga atongoria ũrĩa areciria ũhoro wao. Ndarĩ andũ aya magĩthiaga gũkĩmahakahaka maguta ona matekĩte ũndũ. Ngiuge nĩ ndakena mũno, ĩkiuma show njega, ona ndona ta twanina ndagĩka 10 tu, nĩ ciathira 10. Ĩ ũrorete ithaa. He. Ũingĩrire 8:25 na rĩu nĩ 8:20. Wanjirie 7:25 na rĩu nĩ 8:24. Ĩ, nĩ ciagĩthiranga Ũngĩkĩaria mũno. ndagĩka 5 cia commercials rĩ, nona wagĩrĩirwo ũtige ceki nene. Ngiuge nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu, na mũikari wa Nyandarũa matũũra-inĩ o ũrĩa tũkoretwo tũkĩonana wiki ĩno, nĩ ndĩreciria nĩ ngũkorwo constituency ya Gĩbĩbĩri. Tũgĩthiĩ tũgĩciraga maririkane clarion call yakwa, Nyandarũa tũnyitanĩre. Ndĩrahoya ũnyitanĩri wao wa mahoya na kura, na niĩ no ndĩmacue mandue women rep wao, nĩ mekũndũra mandirikanaga mĩaka ĩrĩa megũtũra muoyo, nĩ tondũ ndikamaconora. Maũndũ marĩa mothe tũrathiĩ tũkĩaragia nao, nĩ ngahakikisha nĩ ndamahingĩria. Nĩguo, thank Na nĩ ngeka my level best, na he handũ ndĩrathire maranjĩra nĩ ũroneka ũkĩrĩ na megutha, na rĩu gĩtĩ gĩkĩ kĩa women rep gĩtirenda mũndũ mũnogu mũgongo, gĩkwenda mũndũ wĩna megutha, nĩ tondũ kaunti nĩ nene, ward 25. Ũrenda agĩthiĩ akĩmatha kondo ga kaunti agakinyia kaihũrĩte. Rũcinĩ ndaroka ministry ya gĩthomo, hwainĩ nĩ ngũthiĩ ya energy, na gatagatĩ-inĩ ngorwo ndathiĩ mbunge ndahĩtũkia mawatho mekũgacĩria maũndũ mao na mĩtũrĩre yao. Koguo andũ a Nyandarũa, tuonane matũũra-inĩ, na no ndĩrahoya ũnyitanĩri wao. Thank you, thank you mũno, Wanjikũ wa Mũhũ. Ingĩmwĩta na ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ no mũke? Mũno, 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 mũno. Wĩ sawa? Niĩ ndingĩaga gũka, ngũkĩaga gũka nĩkĩ? Okay. Na nĩ ngũka mũno tũgĩcokie ciũria okorwo ena cio cia kũnjũria, njũrie iria ndĩ nacio nyingĩ mũno harĩ we, ndĩmũrie, na aikari a Nyandarũa makĩrorere na makĩone Na kaĩ no ũkorwo ũrĩ ũhoro mũnene? Ĩ, twĩte. By the way, niĩ no nyende debate ya gĩtĩ kĩa women Kana rep. njikaria gatagatĩ. Ĩ, no nyende Nĩ gĩtĩ ũndũ wa rangi. No nyende debate ya gĩtĩ kĩa women rep, tondũ niĩ ndikĩrĩ guoya. Asante. Ĩni. Thengiũ mũno, Wanjikũ wa Mũhũhũ. Ndereti ũreke tũmĩkinya hau nĩgetha tũramate mĩciĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji marĩ na mũtungatĩri ũgwĩtwo Kĩnyanjui. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehe mehe, na ngendithĩria cukuru ya Multiple Academy Kagio kũrĩa Kĩrĩnyaga ũhotani kĩgeranio gĩa KCPE.